Kasavuli. Na President Ruto na atongoria gigucakaya gikuo gia Kasavuli. Kadha mwanyani onyitaniri wanku metaboine ya Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeshi wa Mũriũki tukuharĩrie maingĩ hwainĩ wa ũmũthĩ mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege. Twambĩrĩrie mohoro maitũ gũkũ Nairobi kũrĩa gavana wa kaunti ya Meru Mũthikabu Kawĩra Mwangaza nĩaranĩirie atĩ kĩbarũa gĩake kĩa mbere thutha wa kũhonoka igeria-inĩ rĩa kũmũhagũra nĩ kũnyitithania atongoria othe a Meru. Kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuragia mũbango wa kũhagũra Kawĩra ta ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mbunge ya kaunti yugĩte atĩ ona angĩkorwo gũtirĩ na itũmi nditũ cia kũinũkia kana kũmũinũkia atarĩkĩtie itĩna rĩake rĩa wathani, ndariri cia kwenyenya gwa thiritũ ya atongoria itirahithĩka na nĩ irathararia ũtungata wa mũingĩ. Wawerũ wa Nyambura nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Thutha wa thikũ 10 cia gũthuthuria itũmi na mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo kũhagũra gavana wa Meru Mũthikabu Kawĩra Mwangaza nĩ mbunge ya kaunti yake, kamĩtĩ ya mwanya ya Senate ĩrĩa ĩratabanagia ũthuthuria ũyũ ĩhũndũkĩte na itua rĩmwe rĩrĩa rĩrahĩtũkirio nĩ amemba ayo 11 na uge ũmwe. All the 11 members agreed and recommended to this house in this report that the charges, Mr. Speaker, none of them was proved. Thitango iria ciothe iratemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ĩno cikĩtio nja cikĩrĩkana atĩ citirĩ na mũthingi mũrũmu wa kũinũkithia gavana, no na kũrĩa na mahĩtia ta kuongerera ihinda rĩa ũtungata wa mwandĩki wa kaunti Rufus Miriti atekũrũmĩrĩra watho, iherithia rĩa kũmũhagũra rĩkĩrĩte mĩhaka. Maybe in future we may consider maybe looking at impeachment, because it's a very conclusive matter, Mr. Speaker, that when you are impeached from one office, that you may not even occupy another public office. We do not necessarily need to love each other, but we must get a formula of working as readers, and most importantly, and I heard that repeatedly said during the committee sessions, in the name of Jesus Christ, we must be able to work together. I also want to ask our county assemblies that do not fear bringing impeachment and motions to and the petitions to the Senate. Bring them and we shall do justice, just as we did to the one that was brought by the County Assembly of Meru. Gutigothie ate riria governor arũa na MCA yake kana riria mete kuiguithania mugatũrehagira motion mugiciria ni tugwika uguo murenda. Aca uguo tigo guguthie tukurora watho tukurugama na watho. Ona ũtheri ũgĩcangararagira Mwangaza, kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ kĩrĩa kiumbũkĩte na njĩra nene mũtaratara-inĩ ũyũ wothe nĩ mwatũka gatagatĩ ka gavana na mbunge ya kaunti, ũndũ ũrĩa hatarĩ nganja ũrathararia ũtungata kũrĩ aikari a Meru. Yendekithĩtie mwatũka ũyũ wetherwo kĩhonia kĩa naihenya na atungata a mũingĩ matũra-inĩ maheo gĩthomo kĩiganu kĩa mawatho, mĩtaratara na ũtungata wa thirikari cia matũra. Hiyo yote imeisha na mimi kama kiongozi naenda kuunganisha wote tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hivyo napenda kusema ya kwamba tunarudi Meru na tunaenda kufanyia wananchi wa Meru kazi. Na tunajua Meru itakuwa benchmark ya all other counties kukuja kuona jinsi uongozi wa wamama utang'ara katika nchi ya Kenya. Igũrũ rĩa ũguo, kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie mbunge ya Senate ĩcenjie watho wa cira wa kũhagũra gavana tondũ thikũ 10 ti njiganu kũithĩrania. Watho ũyũ ũkoragwo ũgirĩtie kwarĩrĩria riboti ya kũhagũra gavana ũthuthuria wa kamĩtĩ ũngĩmwagira mahĩtia, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩrenda ũcenjie na riboti yaragĩrĩrio nĩ maseneta gũtekũmakania kana gavana ekũhagũrwo kana honokio. We are happy as women today and urge Her Excellency the Governor to, by her own words, to please take it up. It's a second chance. Let her show the nation that women can also lead. The other thing, Mr. Speaker, I would want to say is, could this House look at the issue
of the roles of the first husbands and the first ladies, so that in future this conflict can be sorted out. Omothe Gavana wa kaunti ya Meru Muthikabu Kawira Mwangaza no ahomoke na ringi akungwire thigũkũ ya mwaka mweru atari na gĩthĩi ngingo, no gĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yake nĩ gĩa kũnyitithania kaunti ya Meru toria kamĩtĩ ĩrĩa ĩramũthuthuragia yendekithĩtie. Ngĩribotera Inoro TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge ya Senate kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Wega Waweru wa Nyambura. Tuingire ũgima-inĩ wa mwĩrĩ kuria mũigana wa arĩa marwarĩte mũrimũ wa kũharwo gatema kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ wambatĩrĩte na andũ angĩ 8. Arwaru 28 mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ cia Ruiru, Kiambu na Thika, rĩrĩa abitha a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu marathiũrũrũka matũra-inĩ marĩa mũrimũ ũyũ ũrerĩkana gũtamba makĩria, makĩhe aikari maĩ matheru na kũmathomithia njĩra ya kwĩgitĩra. Charles Kikunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Arwaru angĩ 8 nĩ mongererekete ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa kũharwo gatema, rĩu mũigana wa arwaru thibitarĩ-inĩ cia Kiambu ũgĩkinyĩria arwaru 294 kuma rĩrĩa mũrimũ wa kolera watuthũkire rĩa mbere kaunti-inĩ ya Kiambu mĩeri 2 ĩrathira. Kũringana na mũingĩ wa matũra marĩa magomeirwo makĩria matũra-inĩ ma Juja na Ruiru, marekũĩra gũtũrĩka kwa mĩberethi ya gũte maĩ ma gĩko maita maingĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa mũrimũ ũyũ gũtamba, makiuga marekũĩra maĩ maya ma gĩko nĩmo maratukana na maĩ ma marima marĩa aikari gũkũ mahũthagĩra mĩciĩ-inĩ yao. Siwere ni umaga kurera uma ego kai kagira gina boa huru riu ukona aria maraikara protein marahuthira mai macio ma boa huru maria maranunga mai na makanyito na ruaru. Kenya tungeomba tu kwa serikali kitu kama hiki kuwe na alarm response kama venye tukisema ime happen bila kuwaste time na magari ziko serikali kuna magari zinakujanga huku mostly zinafanya kutoa hiyo kitu na watu wenye tunaishi huku tujichunge. Kuringana na MCA wa wodi ya biashara Ruiru Kimani Nduta, thirikari ya kaunti ya Kiambu makĩhũthĩra obitha a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ maingĩrĩte matũra-inĩ maya nĩguo gũthomithia mũingĩ njĩra cia kwĩgitĩra kũnyitwo nĩ kolera hamwe na kũmahe maĩ matheru ma kũnyua, gũkũ magĩtigĩrĩra maĩ mangĩ marendio kana kũhũthĩrwo nĩ mathimwo na gwĩkĩrwo ndawa. Turehete maĩ ma toho ongerera nĩ kuona itangi rĩrĩ ha thutha witũ nigetha andũ arĩa me gũkũ arĩa makĩria makoretwo makĩhũthĩra maĩ ma ithima na maĩ marĩa tũrona no makorwo me contaminated matige kũhũthĩra maĩ mau, makorwo makĩhũthĩra maĩ maya ma kũnyua na ma kũruga na maĩ maya tũraheana toho. Koguo nĩ tũkũria aikari othe a Fort Jesus na macigo marĩa mathiũrũrũkĩirie moke matahe maĩ. Gũkũ mĩtaratara ĩno ĩgĩthiaga na mbere, haho ĩkĩongerereka thibitarĩ-inĩ ya Thika level 5 kũrĩa amwe a aruti wĩra maigĩte mĩro yao thĩ makiuga matirĩhetwo mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 7, ũguo arwaru magatigwo hatĩka-inĩ nene kuona aruti wĩra aya nĩ arĩa maigaga ũtheru thibitarĩ-inĩ ũyũ. Twĩna mĩeri 7 thaa ici na hau tukinyete riu ni kuria twonete riu ona kugira mbeca icio citiratuteithia nikio twecirĩtie tugome na twina almost thikũ tukigomaga. December twagoma tware Christmas tuhenetie tware tugutumirwo mĩeri 2 tutinaikĩrio mbia. Gavana oke nigetha asofu thĩna wothe tondu thĩna ũcio wĩ system ya management nĩ oke aturorere thĩna tuheo mbia citũ ino tũgũcokagĩra tutirenda gũtiga wĩra tondu turenda mbia tuone mũgate wa oro mũthenya. Ona gũtuĩka thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩheanĩte mwerekera wa ũrĩa aruti wĩra aya mekũrĩhwo nĩguo macokererie wĩra-inĩ, mũingĩ ũrorio ũthingatithie mawatho na mĩtaratara. TC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Joseph Mulega augĩte thibitarĩ cia thirikari irecemba gũtangĩra arĩa mekumĩra na dalili cia mũrimũ wa kolera. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki.
President William Ruto ni atongoretie bururi gutuma ndumiriri ya macakaya kuri nyumba na arata a mumemerekia Kasavuli uria urakuire hwae kurumirira ndwari ya kansa ya njira ya uciari. Kasavuli akwite ari na ukuru wa miaka 60 undu uria wikiritwo mukonde ni murugamiriri wa nyumba ya mohoro ya KBC niwe Samuel Maina. Masewadia wa Murithi na ripoti ino. Thank you for joining us on Citizen Live at 9. I am Catherine Kasavuli. Akenya mokirire na riboti ya kiebaya gikukia mumemerekia Catherine Kasavuli uria akoretwo thibitari-ini ya Kenyatta akirigitwo murimu wa kansa ya njira ya uciari. Ndumiriri-ini yake ya macakaya kuri bamiri na arata ma Kasavuli, President William Ruto augite Kasavuli arari mundu mukeni no rari no menyeri wa gikiro kia iguru uthomi-ini wa moboro. President wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta ni akenia sakaite na Kasavuli akiuga arari mubano mwega kuri atumia na airetu umemeriki-ini undu uria watumire atamburo ni thirikari mwaka wa 2008 na gutuguna ngerenwa ya OGW. Mutambo-ini wake wa Twitter, Minister wa ugitiri na mibaka Aden Duale augite Kasavuli ni umwe wa mothio maria magi ceceni cia TV ibindi ya moboro kuma riria ambiriirie wira wake mwaka wa 1985. Murugamiriri wa kambuni ya Royal Media Services Wachira Waruru onake ni asakaite gikugia Catherine akiuga ibida riria Catherine arutire wira RMS niyo bigereire maundu-ini ma utongoria na kurutithania wira na andu. Kiama kia athurimi a moboro kugerera muikariri giti Churchill Otieno kiugite Kasavuli aranyitete itemi rinene rubonge-ini rwa moboro na mareboka aria mari kuo ni mekuthingatia makinya make. Mutongoria wa kiama gia KANU Gideon Moi augite Kasavuli arari kionereria kiega kuri andiki a moboro nyumba-ini cia moboro. Catherine will be remembered as one of the pioneer broadcasters on our TV stations after the liberalization of the airwaves in Kenya and the advent of new TV stations, particularly that time it was called KTN. Catherine Kasavuli ajirie wira wa wadiki wa moboro miaka-ini ya 80 nyumba-ini ya moboro ya Voice of Kenya mwaka-ini wa 1985. Kasavuli akiajia umemereke ceceni-ini ya TV ya KBC na miaka iri thutha-ini ucio akithi kuthomera umemereke thukuru-ini wa KIMC. Mwaka-ini wa 2007 Kasavuli akithamira kambuni-ini ya Royal Media Services ari muthomi wa moboro Citizen TV kuria acokire gutiga wira mwaka-ini wa 2015. Kasavuli acokire nyumba-ini ya moboro KBC mwaka-ini wa 2021 ari muthomi wa moboro na mutabania wa tabarira ya Legend Edition. Kasavuli arakuire ari na ukuru wa miaka 60. Kuona rubonge rwa moboro ni rurito ni gitugi na kionereria kuri aingi. Ona ithuĩ ceceni-ini ya Inoro TV turabia na ndumiriri citu cia macakaya kuri bamiri na arata a Kasavuli. Ngiribotera Inoro TV, njetago Masi Wadia wa Murithi. Arohuruka uhoro na tugithie na mbere. Minister wa ukui Kipchumba Murkomen niathanite kambuni ya Modern Coast ikajirwo marua ma ukui wa muingi kurumirira mutino uria urahanikire riria bathi ya kambuni yo iragwire ruini rwa Nyakomisoro county ya Kisii thutha wa gutua breki na kugutha mundu. Uhoro uyu uhanikite riri gwataniro ya akui a ngari cia muingi moretie matereba magie na wigiririki riri andu maratuma thabari cia ukungwiri wa thigũkũ. Njaga wa Wambui na riboti ino. Ni matigari maimwe cia ngari irigite na mutino wa barabara kiumia giki. Wagatatu tariki 28 mundu mwe ni akuire thutha wa kuguthwo ni bathi ya kambuni ya Modern Coast iria yatuire bureki na kugwa rũĩ-inĩ rwa Nyakomisoro county ya Kisii. Mutino uyu niguo utumite minister wa ukui athane kambuni ya Modern Coast ikajirwo marua ma ukui. Muthenya ucio mathaa-ini ma miaraho itura-ini ria Kinugi matatu ya sako ya Molo Line ni yataire mwerekera nekiora barabara na kuguraria twarithia a nduthi. Na gwakia wakana tariki 29 andu eri ni makuire mutino-ini ungi wa barabara-ini ya kuma Keno guthie Sabasaba thutha wa ngari muthemba wa pickup kuguthana na rori kiongo gwa kiongo ikigeria kuhituka ngari ingi.
Riboti ta ici makiria riri thabari cia mambura ma thigũkũ cingĩhĩte nĩcio icũngĩrĩirie atongoria a ngwatanĩro na sako itiganĩte cia ũkui wa mũingĩ moria matereba magiĩ na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Tũgĩcoka tũke kahora no ũgũkinya no ngĩgakora kwĩna jamu tie ikũgerera kũrĩa hĩgĩka-inĩ angĩkorwo ndũrĩ na experience ĩrĩa yagĩrĩire kana kũbuatana na ngari atĩ tondũ nĩwona ngari ingĩ nĩ ciabuatana. Rĩrĩa matereba maitũ maroima na nja ya Nairobi nĩ tũramĩkaga sure atĩ marathiaga marĩ ndereba igĩrĩ nĩguo ndereba ũmwe angĩnoga akanengere ũcio ũngĩ ngari. Rĩu nĩguo gũtikagĩe na ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ ndereba nĩ anogire na hihi acoka ningĩ gũcũngĩrĩra gũtũma mĩtino yonekane. Rĩrĩa ngari wĩkĩrĩte maguta na rĩrĩa ũrahutia mbureki wateithia nginya kambuni na wateithia family cio kuĩte hau thutha. Oho maugĩte mwaka ũyũ ngari cia ũkui wa mũingĩ ititabanĩtie mĩtino mĩingĩ ya barabara gũkĩringithanio na mĩaka mĩhĩtũku hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. Makiuga mawatho na mĩtaratara kuma rũhonge rwa NTSA nĩ mamwe ma marĩa mateithĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene. Wengi tũtiguĩte mĩtino ya barabara ĩthiĩte igũrũ ta mĩaka ĩyo ĩngĩ. Na hau no njokeirie thigari cia traffic ngatho nĩ kuga nĩ marutĩte wĩra kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Twakorwo nĩ kuga nĩ ngari ta ingĩ ciumagĩra citagĩrĩirwo gũkorwo cikiumĩra bara citiraumĩra bara. Ngari ciothe cia matatũ mwaka wa 22 cioraga andũ ta 700. Ũrakiuga andũ 4,800 nĩo magĩkuĩte. Ona ũngĩkĩeheria icio ithe gũtikĩrĩ ona andũ 4,000 moragwo nĩ boda moragwo nĩ private vehicles moragwo kũgũthwo. In fact pedestrian marĩ igũrũ mũno. Rĩu ũhoro wa 2,200 twahotire gũkorwo tũnyitanĩte wega na NTSA na tũgakorwo twĩna gĩthomo kĩega atĩ mwene ngari arore ngari yake ĩkorwo ĩ njega, ĩkorwo ĩna magũrũ mega, ĩkorwo ĩkĩtwo service ũrĩa kwagĩrĩire. Oho kũringana na Edward Gitonga ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ bũrũri-inĩ, augĩte kĩmera gĩkĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ na makĩria cia thabarĩ ndaya nĩ ciĩkĩrĩire ũhũthĩri wa macini cia gũthima ihenya rĩa ngari. Tũnyitanĩire na NTSA tondũ mweri wa kanana nĩguo tuonire crashes nĩ ciathiĩ igũrũ mũno. Tũgĩikara thĩ mĩcemanio namba ici cirauma kũnene ũũ nĩguo twokire na nyamũ twetire shock therapy. Na shock therapy no ya involve andũ a speed governor nĩ megũthiĩ hathara tondũ no nginya ngari ici icokerwo na nĩ twacicokera kuma mweri wa kenda o kinya ũmũthĩ. In fact rikoro ĩyo ĩrathira rũciũ for free. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũigana wa mĩtino ndũnongerereka mwaka ũgĩthira nĩ morĩtie matereba makĩria arĩa mahũthagĩra ngari ciao kĩũmbe metheme gũtwara ngari marĩa rĩu amu ĩyo nĩ ĩmwe ya mbara ĩrĩa marũĩte nayo ũkui-inĩ wa ngari cia mũingĩ. Okorwo nĩ make sure atĩ magĩtwarithia ngari matiratwarithia ngari mena influence ya kĩndũ o gĩothe, matanyuĩte njohi, matanyuĩte kana nĩ ndawa, atĩ marĩ very sober. Ngwĩraga revi na ngari nĩ indo igĩrĩ tofauti. Rĩrĩa magetĩkĩra gũkorwo me sober ĩndĩ ciothe nĩ ũkona mĩtino ĩgĩthira nginya andũ a ngari nini tiga matatũ rĩu. To ũrakora mũndũ wa matatũ e sober ũgakora mũndũ wa personal nĩ mũrevi. Rĩu ũgakora mũndũ wa personal nĩ akozi ngari ya matatũ ĩke accident. Rĩu thĩna nĩ mũndũ nĩ mahangoba makwenda kũinũka andũ nĩ metereirwo andũ makuĩte andũ makuĩte thigũkũ kũrĩ andũ marakuona harĩa gũkena andũ hĩndĩ ĩyo nĩ athaka mũno manjuĩrĩ nĩ thondeke andũ nĩ memara jeans ena iratũ ici cia juju. Rĩu mũndũ hĩndĩ ona ndarona kĩndũ athia kĩta bara ũguo kaigua mũndũ nĩ aringo na ndauma handũ. Ithuĩ ta Kĩama Speed Governor and Road Safety Association tũrĩ na unlimited servers kũrĩa ndĩrauga ngari ciothe igũkorwo igĩtũma kũu na nĩ tũrĩ ciroraga ithuĩ enyewe ũguo ici ĩno yate ya vendor ndara transmit data rĩ nĩ kinyĩte mũico. Twĩna program tũkwambĩrĩria mwaka ũyũ ũkĩte wa kũmĩkaga sure atĩ thĩinĩ wa stage-inĩ citũ nĩ tũrĩthimaga matereba maitũ okorwo nĩ pressure, okorwo nĩ diabetes na nginya andũ a gũthimaga maitho. Nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũrakorwo na matereba nĩ arwaru na tũtiũĩ. Ona thengia wa thirikari gũkorwo nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ũgitĩri barabara-inĩ nĩ wagacĩra, mũingĩ onaguo matereba na athii nĩ morĩtio matigĩrĩre onao nĩ mararũmĩrĩra watho wa barabara nĩguo andũ othe makorwo marĩ agitĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Tagwo Njenga.
Wagi wa mawira ni umwe wa maundu maria matongoretie hari itumi cia a Kenya kwigiritania na ungumania. O ne kuringana na riboti ya ruhonge rwa kurua na ungumania ya mwaka wa 2021 iria oho yugite ati Ministry ya Ugitiri wa Thiini niyo itongoretie na ungumania na gicunji kia 42.4 hari igana. Gathoni Wanjihia na riboti ino. Ruhonge ruria ruhetwo wigirирiki wa kuhurana na ungumania bururi-ini rurutite riboti ya mwaka wa 2021 ya maundu matiganite maria maratuma ungumania uthie na mbere gutuika muigwa mururu bururi-ini wa Kenya. Kuringana na riboti ino, gicunji kia 20 kia andu ni metagio mahaki riria maretha utungata honge-ini itiganite. Hari Ministry ya Ugitiri wa Thiini niyo itongoretie na riboti cia ungumania na gicunji kia 42 irumirirwo ni Ministry ya Ugima wa Mwiri, ya Migunda na ya Githomo iria imurikitwo na gicunji kia 8 hari igana kia Kenya. Honge-ini itiganite cia thirikari rwa borithi niruo rutongoretie na gicunji kia 82 rukirumirirwo ni rwa wandikithia wa andu, rwa uheani wa passport ni rwa gatatu na gicunji kia 17 hari igana, na ruo rwa migunda rukahinga hari honge 4 iria Kenya maugite itongoretie na ungumania. Hari motungata maria Kenya maugite mundu ari na uhotekeku wa kuruta mahaki mambiriirio ni motungata ma urigitani na gicunji kia 27 hari igana, motungata ma uheani wa ibandĩ ni ma keri, na ma uheani wa birth certificate makarumirira na gicunji kia 14 hari igana. Aria methaga motungata ngurani kaunti-ini itiganite, kaunti-ini ya Narok nikuo kwerekanite gwetagio mahaki na njira nene, gukarumirirwo ni Elgeyo Marakwet na Naikuru. Wagi wa mawira nikio gitumi kinene kiria Kenya maugite kiratuma ungumania ndukahuke, ukarumirirwo ni ukia na ng'aragu na gicunji kia 48 hari igana. Ungumania ni wa gatatu na gicunji kia 43 na thogora wa iguru wa muturire ugacangira na gicunji kia 28. Gucerithirio kwa motungata ni kwa Kenya maugite gutumaga ingi marute mahaki, angi makaga wiki tiga kuhakana, na aria angi makauga kuruta mahaki ni kwahanire ta mutugo. Kuringana na riboti ino ya EACC, hamwe na maria Kenya mendekithitie niguo kurua na ungumania ni guthitanga aria manyitikana, gucenjia utongoria wa honge iria iri na ungumania, guthomithia muingi mauru ma ungumania, undu umwe na kuria EACC iheo hinya wa guthitanga gatagati ka mangi. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia. Ni wega Gathoni Wanjihia ni riboti yo. Twambe tuhumuke o hanini tu no ni turacoka tuthie na mbere na mohoro mangi. Na tugicokereria aigithia a Nyeri kwandikithia barabara ya Maragwa guthie Nyeri ya Kweru. Tokea Love Kenya, twina mgoda Joska wa 395,000, Bukine 100,000, ishoige tore kanere. Na tondu ni turarikiriirie mwaka wa 2022 ni mwiboko ati mwaka wa 2023 ni ugukorwo mwaka wa irathimo cia Ngai. Rito riakwa ni Macewadia wa Muriithi, ngakwendithiria mwaka mweru muiyiro ni irathimo. Happy New Year from Viusasa. Enjoy our fresh new content as we usher in 2023. Ninja Namaste, Seb. Ninja Namaste, Nia. Is this the greatest day ever, or what? Welcome to a new world of kids' entertainment on Viusasa. That is so boss. Amazing, right? What if I tell you this is the best place for your unlimited entertainment? Ninja Huddle. Trust him. Trust him. Agreed. That's the stuff. That's right. Viusasa is the home of the best entertainment. Perfect. Successful, popular, lovable.
goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kirio urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegukurigia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Do more. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct Line. Every day is sure. Do more. Oh yes, asanteni sana ni undu wa gutwarana na ithuĩ Top Care mwaka wa 2022. Oho ni turehotana iheo ngũrani cia kimataifa na nĩcio the most trusted, the most efficient, the most affordable na ingĩ nyingĩ. Oho twina mũgũnda Juja wa 595 na Joska wa 395,000. Na mathogora maya rĩ kamuchere kanyamũ kau tutinangĩtie tugatinangia tutigirire we niwe gwatara buroti tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhurira thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwihokeku wa uigithia. Apostle Teresia wa Irimo wa Jenga wa Synagogue of Hope Church Kasarani haria hadio nieragwitira kesha nene ya kurugia mwaka tariki 31 mweri uyu wa Dithemba thinacara cia hwaini nginyagia thinacara cia rucini. Kigosho gigatongorio ni Martin Janet and the band aumagaritio ni aini angi ta Karangu Muraya, Paul Mufia na Shiko Blessing. Ni kesha nene ya kurugia mwaka na Apostle Teresia wa Irimo Jenga wa Synagogue of Hope Church Kasarani haria hadio. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality undu uria utumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iria ri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimo namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Christmas Lesedi developers marenda wigire kiheo ta kariganirwo nikio maragwitira broti prime cia 40/80 Muthara hakuhe Thika town na cia kilomita 1 tu kuma Muthara primary school na urenderio na ciringi 750. Ino ni Christmas offer. Ta imagine broti ya 40/80 Muthara na ciringi 750 e Christmas offer. O broti ena ready title deed no go transfer. Wariha ukaneo title deed yaku na thiko mugwanja. Site visit ni o muthenya. Ko book site visit SMS kiugo Muthara kuri 23934 o ringi tuma kiugo Muthara kuri 23934. Wihike ndukahaitwo kuone offer ya Christmas.
Ungĩbutwo wĩra nĩ mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte ũkĩrie mĩaka 3 ndũngĩhota mwaka wa 4 kũmũthitanga. Kama baza? Besa kana baza? Baza. Ai ndakuongerera mwendia. Baza. tugakunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthii na mbere na mohoro onjore matiganite na atongoria kaunti-ini ya Nyeri ni marutite mawoni makiendekithia kuongererwo gwa tabarira ya kwaramia barabara ya kuma Keno guthie Marwa niguo barabara iyo itwikanirie tauni ya Nyeri. Maugite mubango uria marendekithia no ugacirithie wonjoria no akorwo barabara iyo ni gutagarara tauni ya Nyeri wonjoria wahota gucoka thi. Martin Munene no horo makiria. Ona itari irarika waki wa barabara ino ni ucenjetie mihango ya ukui kaunti-ini cia Murang'a, Kirinyaga na Nyeri, igikuhia thabari kuona ngari iragera umwena wacio kuringana na kuria irathie. Kuri ahuri biashara mikira-ini ya barabara waki uyu wina umithio makiria. Bara iyo yanjiriria gwako ntwahingurire biashara tukimicenjia tukimirehe haha na bara ino ni irehete benefit nyingi muno ni undu jamu iria ikoretwo ithiini wa bara ino ni thirite. No ona makiraga tabarira ino kwina onjuria ta ya mendegia migurwa ya miti na matunda mikira-ini ya barabara kuna ngari-ini iraga kurugama ni gukundera gwa kuria ingegemio onjuria magithugura. Tutiri na parking tondu thaa ici kungika turutirwo makinya ma barabara ri ithu tikiona handu ha gwika ate ha kwenderia na aria twandikite wira ri no kuhinga tukuhinga wira coke na ithuiri tuhinge ciara tuturagira ku turiragira ha bara. No mawega maya ni mwatongoria na ahuri biashara tauni-ini ya Nyeri maraitira mata makienda mubango wa kwaramia barabara ino gutwarwo nginya tauni-ini ya Nyeri ithie Nyahururu ecoke mwena uyu ungi ya Kiganjo ithie nginya na guku na Nyukie Meru tondu naku ni twendagia muno naku ni ukoraga bara bado ina jam kugikora bara ni rough road na to thini wa Nyeri tondu ni ukuona barabara iyo turari horo wayo ni gachuji ka barabara nene iria iyo nyene yumite South Africa hitukiire Kenya na mwisho wayo ni Egypt. So ni kuite wonjorithia munene muno uri andu mabatie gukorwo magiciria. Atongoria ni maheanite itumi ciao cia kwendekithia barabara iyo gukirira tauni ya Nyeri. Kwaramio wa barabara ino kuma Keno kuria Murang'a kuroka gugathirira haha Marwa kaunti-ini ya Nyeri na mubango ni ati barabara ino ithie na mbere kwararamio irorete mwena wa Isiolo na Nyanyukie igereire haha Marwa. No atongoria agioteti na ahuri biashara guku kaunti-ini ya Nyeri makauga matirenda uguo marenda barabara ino ithie yaramite irorete Nyeri na ikirire Nyeri gatagati na ni maraheana itumi ciao. If we can extend that dual carriageway into Wabogo Farm School of Agriculture, Nyeri National University, Dedan Kimathi University and the Cancer Center, and then Nyarifo Airport, will have done the best service we can give to this county. Mubango wa mbere wari kumekinyia Marwa ecoke gie na interchange hau Marwa phase 2 yambate nginya Isiolo na tukwenda kuga ni kwagiriire nayo yuke nginya Nyeri town ithiururuke ogwo ithie Kimathi hetukire hau ithire Nyaribo ithie kaumirio haria Chaka na iria ngi nayo yambate ogwo ithie nginya Muiga. Matariria ati kuona tauni ya Nyeri niyo ikuite mawabici mathirikari nene magitaro gia gatagati he bata wa barabara iyo kugererio Nyeri ni gukua wonjoria munene muno ungiukira Nyeri gwa kihinda giguka na no tuonete ona akoni matauni maria mangi makoretwo mekuo tugakiona ati wako ni tauni iria ciana hitukirwo ni bara igacitinia ta Kabati tungi hota gwiciria oro wa Thika highway Thika super highway
kabati nĩ yakuire. Tiga mawabici ma thirikari, atongoria aya marauga gĩtũmi kĩngĩ gĩa kwendekithia barabara ĩno ĩgere taũni-inĩ ya Nyeri nĩ tondũ wonjoria taũni-inĩ ya Nyeri nĩ ũgacĩrĩte na gĩkĩro kĩnene mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ kũrĩa kambuni nene ihingũrĩte wabici kuo. Ĩngĩtuĩke gũkinywo marũa nehingĩre hau yambatĩte na Isiolo nĩ kũraga taũni ya Nyeri, na tũngĩikia ritho no tuone atĩ kũrĩ na maũndũ maigana ũna mathondeke marĩ gũkũ Nyeri. Namba ĩmwe twĩna thibitarĩ ya Kenyatta na National Referral Hospital ĩrĩa ĩrĩ Othaya. Kũrĩa thĩinĩ wa Kimathi kwĩna the Technological Park ĩrĩa ĩrakwo kũu. Nĩ kũrĩ na kambuni irathondeka motherboards ĩrĩ o kũndũ kũu. Nĩ kũrĩ na mũbango wa kũrehe thibitarĩ ya cancer ĩrĩa yauma bũrũri wa Belgium no ĩrakwo kũu. Gwĩciria nĩ approvals cietereirwo. So barabara ĩyo gũkorwo ĩtokĩte Nyeri nĩ ta kuga atĩ nĩ gũkorwo ĩna ũhoro wa gũtũcokia na thutha mũno harĩ wonjorithia ithuĩ ta aikari a Nyeri. So no tuge atĩ no twende kuona mũgambo ũrĩa ũngĩrehe waragania nĩ ũndũ wa kũrora wonjorithia wa Nyeri na maũndũ marĩa mangĩũka na wonjorithia wa Nyeri town. Mũbango wa kwararamia barabara ĩno ya ũraihu wa kilomita 84 kuma taũni-inĩ ya Keno kaunti ya Murang'a nginya Marua kaunti-inĩ ya Nyeri ũbangirwo kũhũthĩra ciringi bilioni 16. Turona nĩ barabara ya bata na nĩ ibatie kwarĩrĩrio nĩ atongoria othe arĩa me na ũhoro wa Nyeri thĩinĩ wa concern ya ũkũri wa Nyeri thĩinĩ wa ngoro ciao. Mone atĩ nĩ twatigĩrĩra barabara ĩyo nĩ yatuĩka barabara ĩngĩtũmĩrwo nĩ mũingĩ wa Nyeri tũgĩka wonjorithia witũ. Barabara ĩyo phase 2 ĩgĩakwo ya gũthiĩ Isiolo yũkĩre no ĩthiũrũrũke Nyeri na ĩthiũrũrũke ũguo tũiga nĩgetha tũhote kũhonokia taũni ya Nyeri. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene. Arĩmi icigo-inĩ itiganĩte nĩ marakaya kumana na tharĩkĩra ya igunyũ cia ngũnga iria marauga atĩ nĩ irathiĩ na mbere kwĩhĩrĩra matũũra-inĩ ma Kĩrĩnyaga na Kiambu nĩ mamwe ma kũrĩa aikari maugĩte atĩ nĩ marabatara ũteithio wa naihenya tondũ igunyũ ici ciaga gwetherwo kana kũng'ethanĩrwo nacio matigũkorwo na magetha. Gathoni wa Njihia na riboti ĩyo makĩria. Ũruru wa mĩgũnda ũrĩa ũrakenagia arĩmi thutha wa mbura kwambĩrĩria kura icigo-inĩ itiganĩte wahota kwambĩrĩria kũhuka kahora kahora kumana na tharĩkĩra ya ngũnga kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ mũhiano wa wanangi ũrĩa ũratigwo na thutha nĩ ngũnga mwena wa Murera Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũrarĩ ng'aragu-inĩ rĩu tũingĩrĩte Januari tũrahandĩte tũthũkũma ũguo atĩ na mbura ĩno ĩrakĩrĩ kuo. Rĩu nĩwona natuo tũroka tũrĩtwo tuothe. Rĩu tũtirakĩmenya nĩ nakũ. Rĩu no thirikari magĩtũiguĩre tha magĩtũhe ndawa nĩguo narĩ tuone kĩmera tondũ ciragĩtaimire o rĩrĩa mbembe ciathiĩ gũthuka na nĩ mũĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtiagethire. Koguo no twende thirikari ĩhiũhe mĩtũkĩ ĩtũteithie tuma nĩguo narĩ tũgethe kĩndũ na nĩ mũĩ bũrũri witũ ũrĩa ũhanĩte kũrarĩ na ng'aragu biũ na ti atĩ nĩ kwagĩrĩte ona rĩu. Arĩmi arĩa twaranĩirie nao maugĩte matangĩheo ũteithio nĩ thirikari matingĩhota kũhũrana na ngũnga ici marĩ andũ kĩũmbe na ũrĩa matukũ marathiĩ noguo iraingĩha. Irĩtwo nĩ ngũnga hakuhĩ cithĩ tondũ irarĩa nginya mahuti mothe. Rĩu tũtirĩ na mwĩhoko wa kũgetha tondũ cingĩrĩa kũrĩ ũguo ikũnina ciothe na hatirĩ mbembe cingĩtigara na ndini. Igunyũ ici itiracagũra mĩmera tondũ cirauma nyeki-inĩ igathiĩ mbembe-inĩ igathiĩ mboga-inĩ. Nĩ kĩndũ gĩothe kĩna ngirini. Kũrĩa guothe tũrathiĩ tũkĩhũraga ndawa. Arĩa marĩithagia ng'ombe mamenyerere rĩu ng'ombe itikarĩe kũu. Tũtigakorwo tũgũte ng'ombe kana arĩa marĩithagia ng'ombe ciao cikũgĩa na mogwati nĩ ũndũ wa kũrĩa ndawa. Maũndũ ti ngũrani kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kuona kũringana na ataaramu gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa irio iria cirĩ mĩgũnda-inĩ kaunti-inĩ ĩno ciahota gũthũkangio nĩ ngũnga. Rũhonge rwa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno nĩ rwambĩrĩirie tabarĩra ya kũheana ndawa kũrĩ arĩmi na kũmathomithia ũrĩa mekũhĩtana na igunyũ ici cia ngũnga. Nĩ kagunyũ kendaga gũtangĩrĩrwo na ihenya, rĩu nĩ kanyamũ gatambaga na ihenya mũno. Kanjagia ke matumbĩ gagoka kagunyũ gacoka gatuĩka kĩhuruta na kĩhuruta nĩ gĩthiaga na ihenya mũno. Kathiĩte kambere kũrĩra mbembe kuma bakĩanda nona gĩkũthiĩ na mbere gakĩthiaga ona mbere kũrĩa. Ona twetereire mbura irio citũ itigũthũka tondũ cia mbura kagunyũ kana igũthira na nĩ tũramenya Ngai no egũturĩria mbura na irio nĩ igũcoka
gucokeria migundini na ciagire. Ona guku arimi maugite matire na mwihoko wa kugetha uria marerĩgĩrĩire o rĩrĩ bũrũri ũrageria kwĩruta irima-inĩ rĩa ng'aragu. Irio iria irĩ kuo still itiragĩa na ũhoro wa gũkinya handũ igakũra, koguo the level ĩrĩa ĩna irio this time no kana ũhoro wa gũtũrehera thĩna mũingĩ. Kangĩrekererio hatirĩ kĩndũ tũngĩgetha, no thaa ici ũrĩa control ĩho ndikuona ĩgĩkĩria 30%, ndĩngĩ affect more than 30%. Nĩ ũndũ kwĩna very good response. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Thirikari nĩ yũrĩtio ĩgathe icoka ciayo kũhũrana na ng'aragu iria ĩgũmĩire icigo nyingĩ cia bũrũri kuona ya kwĩhĩrĩra makĩria ona mwaka tũrorete. Ũũ nĩ uge wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bũrũri ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ya ũheani wa irio cia ũteithio Peter Ndegwa, akiuga atĩ ithimi nĩ ironania atĩ gũtirĩ na mbura ya kũigana na mahiũ maingĩ no marathinĩkana nĩ ng'aragu. Wangari Maria wa Mũigana na riboti ĩno. Akiaria hindi ya uheani wa irio gicigo kia Igembe ya Rugongo kaunti-ini ya Meru, murugamiriri wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa uria noyo ratereba kamiti ya bururi ya uheani wa irio cia uteithio augite thengia wa mbura iria ikoretwo ikiura Akenya aingi no makurirwo maitho ni ng'aragu. There is more than 2.5 million herds of livestock that have been affected, so livelihoods have been affected. Those will take a long time to be able to bring back. So clearly it is a bigger issue regardless of whether we are having short rains that are showing up at the moment. Agriculture and crop may not progress to maturity. In that case, we will not say the situation has normalized. Hakiri uguo muingi kambuni na ikundi cia wendi mwega irathingatwo ithie na mbere na kunyitanira na thirikari kuhotha irio cia guteithia aria matari. Our Kenyan brothers and sisters as we continue to go about our lives, and then secondly as we go into the new year, we should know that next year the issue will still be there. Ginyagia riu kamiti ino ehotete kuhothithia uteithio wa milioni 600 na hindi ya ukungwiri wa thiguku ihotete kuheana irio cia ciringi milioni 50. During the festive period we have identified 5 counties, which is Meru, which is where we are today, Samburu, which we were in during the morning, Marsabit, which there is a team in Marsabit today, and earlier in the week there was a team that went into Kilifi. Na kuo kaunti-ini ya Kiambu, ma-MCA aria mari na mawathe maugite ni meguthondeka watho wa gutigirira kuri na mitaratara mikinyaniru ya gutigirira aruna ao aria mari na mawathe ni marumbuiyo na kuigwo muhari-ini wa mbere wa aria marabatara uteithio wa irio. Na thirikari nene geria gucenjia watho ni uhoro wa gwikaga wa assessment fee o thutha wa miaka 3 mundu agoka agekwo assessment, o thutha wa miaka 3 mundu agoka agekwo, na twari mundu unginya twikire disabled ni yagire na disability completely, uguo disability yo ndiri hindi igathie thire ukakirigwa aratinda agitwarwo wa miaka 3 akerwo athie ko assessment niki oguo turahitukire finance bill turehereria andu aya assessment fee ya ciringi 1000 makoretwo makirihio, turauga mekagwo assessment fee matekorihio kindu. Koguo ritana riakwa ni kuria thirikari yothe tunyitane na MCA aya arata akwa tukorwo tukirora tukitukia bill ciothe thiini wa county assembly, tukorwo tukiririkana andu aya mawathe. MCA aya maritie makiheana uteithio wa irio itura-ini ria Ngarariga gicigo-ini kia Limuru. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Na tugicokereria Gavana Lenku kwiranira kugitira mugunda wa muingi kuma gwiture nime. Top Care Love Kenya. Twina mugunda Joska wa 395,000. Bukine 100,000 ishoige tore kanere. Mabura maku ma thigũkũ nĩ magĩrithie makĩria. Kenerera discounts cia magegania kuma gwa View Sasa na athiriti ayo. Wĩgwatĩre discounts cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ indo itiganĩte kuma Pwani Oil, Unilever na Optica. Hũra *87*5# kana oscan QR code ĩno o rĩu wĩgwatĩre discount yaku na coupon hau. Redeem supermarket-inĩ o yothe ya Naivas na matuka mangĩ marĩa maranyita itemi.
Winning on shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njorua a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. You covered. Petans Institute of Business Studies ne Technical College ehotadeire harekuhe beo jezi quality practical skills. Arutani aito the top class gotigere arutuo nimegwatira practical skills tofunditha ya kovita mitindo ya kisasa ya hair and beauty. School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, Ohamwena, Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Gethorai, Livmuru, Thika, Nanaikuru, Kanohore Adimo, 0707 490 390. Festive season, go digital with Equity. Whether you are treating yourself or your loved ones, doing your Christmas shopping, fueling for your road trip, booking a holiday, paying for groceries, sending money to your loved ones, or even ordering a gift online. No need to withdraw money from the ATM or move money from your Equity account to another channel to pay. Go digital and make payments with ease using your Equity card, *247#, Equity mobile app, or your Equitel line. Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. Kanitha wa CFF Donholm utongoretio ni Reverend Daniel na Pastor Lea Gitahi ni maragwitira kesha ya kurugia mwaka iria gakorwo Jacaranda Grounds Greenspan Estate mwena wa Donholm Nairobi tariki 31 mweri uyu kwambiriria thinacara cia hwaini. Ni urehoyo ugoka na turatathi twiri, kamwe wandike mathina maria ugereire mwaka uyu na kau kangi wandike matanya maku ma mwaka mweru. Mutungatiri Gitahi ni agagutongoria kuhoera matanya maku ma mwaka wa 2023 odomwe na kwaria miario ya gukanja mathina na maruo ma mwaka uyu. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe ceceni-ini ya All Time TV na ng'enda cia Facebook na YouTube cia Reverend Gitahi Daniel. Niki Sharin mena ndereba wa rori niki aramwira kai Sharin na muingiriti cira-ini uyu riu handu Sharin ari hatikoragwo hehega. Mahira rauma na mwena uyu niki urarora na guku? Ti Mahira njetereire, ndirarora Karani. Ati Karani riu igoti ribataraga wira muiganu. Wewe wakiri wa Prita no uri oraria ni uroneka nduri undu uramenya. Fareno urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo etagwo na Nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki.
Tukakunyita ugeni mitambo-ini o ringi. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku ni ahenete kiraniro gia kugitira mugunda wa muingi wake Konyokie kuma kuri turia nime turia twarire jama ya kwigwatira mugunda uyu. O ni thutha wa uhoro kumbuka ati ni kuri na gikundi kia andu aria maretua arugamiria mugunda uyu aria makoretwo magitia andu besha na itanya ria kumagania mugunda uyu wa hakuhi eka 3,000 uria uri Kibiko gicigo-ini gia Kajiado ya ithwiro. Ndogamano igie mugunda wa muingi wake Konyokie niyo itumite thirikari ya Kajiado igitongorio ni Gavana Joseph Ole Lenku kweyumiria gukumithia jama ya kwigwatirwo kwa mugunda uyu. The owners of the land under the Konyokie Community Trust are well known by the government, both the national and county government, and the purported members do not represent the owners of that land. Mugunda uyu uri wa eka hakuhi 3,000 waheirwo muingi wake Konyokie mwaka-ini wa 1999 ni uria wari president wa keri Daniel Arap Moi aramatiagwo makiuga tirita ria mbere urageria kwigwatirwo na ona uri na mashira mari igoti-ini. Was to be a land to be used for welfare activities in that particular area by that community, and also to improve their livelihood in many or various economic activities. Since that time, when we actually acquired the letter of allotment, problems started. Ameba ene mugunda uyu marendekithia commission ya kuhurana na ungumania EACC na ruhonge rwa DCI kuingirira uhoro uyu na gukinyirana na aria makoretwo makihenia andu nimekumenderia mugunda uyu. The governor here, his name is included in that list of beneficiaries. The Minister for Lands, his name is included. And that is defamation, is to manipulate the intelligence of Kenyans that, oh, you see the governor is also a beneficiary. Oh, you see so-and-so is also a beneficiary. This is why we need the anti-corruption to be involved. Tunataka public kuwe makini, wasije wakajipata kwamba wamehadaiwa na wakora. Na kama serikali tutasimama na community yetu kuhakikisha kwamba wamepata haki yao. Guku thirikari ya Kajiado ikiranira kugitira mugunda uyu muikariri giti wa commission ya migunda ni orotetwo ni kuhitukia mugunda uyu ugayanio na nioi rugano rwaguo. Mr. Mwanik and his team are not representing our people. They have demarcated this land in Nairobi. They have awarded limited companies. They have awarded themselves, including dead people. And the Konyokie community were not even in the list. Andu 718 niyo marerikana gukorwo mubango-ini wa kugayanirio mugunda uyu, amwe yao mari maabitha anene thirikari-ini na atongoria o hamwe na kambuni itiganite aria ti amemba a gikundi giki gia Konyokie. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Niwega Wangui wa Mwangi ni riboti ya commission ya ithurano na mihaka yugite ati yerekeire gutiriha mehariria ma ithurano nini cia icigo cia ubunge cia Kandara na Garissa Township o undu mwe na useneta county ya Elgeyo Marakwet. Iturwa ici ciatigirwo theri thutha wa aria mahotanire ithurano-ini nene cia mweri wa kanana kwamurwo ndundu-ini ya maminista. Umwe wa komishona ana aria matigarite komishoni-ini ya ithurano na mihaka Professor Abdi Gulie niwe ugite ati IEBC ni iharirie gutabania ithurano nini igiri cia kuihuria giturwa kia obunge na kimwe gia kuihuria giturwa gia senator iria iraririirio aramithia kiumia giukite wona twaringa mwaka mweru na njira ina waragania. I also wish to appeal to the presiding officers, the deputy presiding officers, and all the clerks that are going to be involved in this particular by-election to remain neutral and to discharge their job in accordance with the law. Agithurima mehaririria ma githurano kia gicigo kia ubunge kia Garissa Township agicemanagia na maabitha aria mehokeirwo wira wa gukinyaniria githurano giki. Professor Gulie eranire ati mitaratara yothe ya gutigirira ati gutigakorwo na gatithio hindi iyo ni hindi irarungwo. We appeal to politicians, if they are not duly authorized either as an agent or as an observer,
If they are not duly authorized, let them stay away from the polling stations. Komishona wa kaunti ya Garissa Boaz Cherotich augite ati ruhonge rwa wathani ni rwirutĩire gutigirira ati ugitĩri ni wagacĩrithio thengia wagagu wa tharĩkĩra iria ciumĩrĩte Lamu na mĩena ĩtiganĩte ya rũgongo rwa bũrũri mweri-inĩ ũyũ igĩkũĩrwo itabanĩtio nĩ itoi. We are going to deploy security officers to all 103 polling centers in Garissa Township constituency. And therefore my appeal to the residents of Garissa is that they need to turn up in large numbers so that they can vote. And we want to assure them that we're going to provide security 24/7. Iturwa ici ciatigirwo theri thutha wa Alice Wahome uria wathurĩtwo ta mũmbunge wa Kandara kwamũrwo ta minista wa maĩ, Eden Duale wa Garissa Township akiamũrwo ta minista wa ũrangĩri, nake Kipchumba Murkomen uria wathurĩtwo ta seneta wa Elgeyo Marakwet akiamũrwo ta minista wa ũkui. Gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kĩa mbunge ya Senate mĩarahũko ya ũmũthĩ, David Wafula wa Koli uria wathurirwo ta seneta wa Bungoma gĩthurano-inĩ kĩnini kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ nĩrĩo egũkorwo akĩoya mĩhĩtwa ya ũtungata. Wafula athurirwo kũihũria gĩturwa kĩa Moses Wetangula thutha wa kũiyũkia ũtongoria wa rũhonge rwa gũthondeka mawatho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na tũgĩcokereria, Lamek Kavuto wake no Murang'a kuonia ayuthi no mathukume matakwandĩkwo. Top Airlines Kenya twina mũgũnda Joska wa 395,000 bukine 100,000 icio ingĩ tũrĩkanĩre. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mwaka mwerũ wa 2023. Ndĩrakwendithĩria mwaka mwerũ ũiyũrĩtwo nĩ irathimo cia mwene nyaga. Happy New Year 2023. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Maina. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩkara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo kũmahotithia kwĩgwatĩra umithio kumana na ũrĩmi wao. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Lamek Kavuti, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 26 kuma mwena wa Keno, kaunti ya Murang'a, ũrĩa ũkoretwo akĩmerithia mĩngũrwa ya mĩmera ĩtiganĩte na gũcoka kwenderia arĩmi wothe bũrũri-inĩ. Victor Kinuthia na riboti ĩno. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Keno Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa tũrakora Lamek Kavuti, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 26 marĩ na aruti a wĩra angĩ makĩramata mĩngũrwa ĩrĩa merithagia nyũmba-inĩ ici cia hema. Aratũtarĩria gĩtũmi kĩnene gĩa kwambĩka kũmerithia mĩngũrwa ĩno nĩ ũrĩa arĩmi mathĩnĩkaga nĩ mĩmera gũthũkĩra tuta-inĩ, haha akĩambĩka mũrĩmĩre wa kĩrĩu. Tũhũthagĩra njĩra ya soilless media. Wĩra wa soilless media nĩ kũhanda mĩmera tukĩhũthĩra tekinoronjĩ njerũ ya kũhanda mbegũ iria cikoragwo citarĩ na mĩrimũ. Ithuĩ haha tũteithagĩrĩria arĩmi, nĩ njũĩ aingĩ nĩ magũraga mbegũ, ũrenda kũhanda, wathi kũmĩhanda ĩkarega kũmera. No tekinoronjĩ ĩno itũ nĩ tũhotaga gũkorwo atĩ nĩ tũrameria mbegũ ĩrĩa tũka break dormancy, mbegũ itũ ikamera wega. Amerithagia mĩthemba ĩtiganĩte ya mboga na mĩtĩ ya matunda, arĩmi makĩroka gũkũ hĩndĩ kũgũra mĩngũrwa ĩrĩa maugĩte mahanda nĩ ĩramahe umithio makĩria. Na ngĩkompea na iria ndehande ndeitĩire, nĩ ndĩrona nĩ cina ũteithio mũnene mũno, tondũ mbegũ ici citĩtwo thĩinĩ wa tũre citirakorwo na kĩndũ twĩtaga bacteria wilt, citirakorwo na kũhoro wa mĩrimũ ĩno mĩingĩ, tondũ already nĩ treated thĩinĩ wa tũre ĩno. Kwoguo nĩ cihete faida nene mũno. Na nĩ nyonete kĩrĩa gĩkĩao nĩ kĩega, tondũ tuta ici ciao wathi wahanda ithiaga na mbere na gũkũra ndĩcokaga na thutha. Kwoguo nĩ ndĩroria angĩkorwo we mbeũ njĩthĩ
Uke mukulima mudogo ni agutariria uria kwambia o hanini na kuona itura-inĩ rĩrĩ nĩ kũgũmagĩrwo nĩ riũa no ahotete kũgetha maĩ marĩa atanyĩte gũtambĩria aikari arĩ njĩra ya kũmomĩrĩria mahĩmbĩrio ũrĩmi. Tukaga water harvesting greenhouse ici nĩ mũraciona nĩ nene koguo maĩ maya tumekĩraga itangi rĩa thĩ na tukinyĩte handũ tukona maĩ maya nĩ matuĩkĩte maingĩ na turenda tunengere arĩmi arĩa maturigicĩirie maneiba manjie kũrĩma namo tondũ gũkũ nĩ kwaraga mũno na tũngĩmahe tũmaĩ hau mangĩhota gũkorwo matiraga maĩ throughout rĩ nĩmekũhota onao kũrĩma tũteithanie ithuothe mone kĩndũ mũhuko na bũrũri ũkũre. Na kuona nĩ andĩkĩte wĩra makĩria ya andũ 50 arĩa marokaga gũkũ mũthenya magathĩrĩirie ũrĩmi ũyũ makiuga he bata mbeũ njĩthĩ mahĩmbĩrio ũrĩmi kuona tĩri nĩguo indo. Ũrĩmi nĩ ũrĩ mbeca na maita maingĩ nĩ marĩa mbeũ njĩthĩ mendete gũcagũra mawĩra no korwo mamenya thiri ĩrĩa ĩ ũrĩmi-inĩ rĩ no moke na marute wĩra. Twĩna aruti a wĩra makĩria ma 50 na gũkũ itũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũrakora kwĩna andũ makĩria ma 30 arĩa marokaga o rũcinĩ o mũndũ akanungia gĩtũngũrũ gwake. Ũmenye world ĩno nĩ competitive mũno tũgĩteng'erania na mũndũ wĩ China ona ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ at par. Koguo rĩ reke tũthiĩ na mathaa na seasons ũrĩa irathiĩ tũgakĩmenya tekinoronjĩ yoka njerũ tũkamĩ embrace ĩrĩa iratũteithia ithuĩ twĩke atĩa tũkũrie mĩmera itũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thegio Victor Kĩnuthia na mbere ya tũtirihĩte mohoro maitũ njorua ya mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa thĩ Edson Arantes ũrĩa ũĩkaine ta Pele nĩ akuĩte arĩ na mĩaka 82. Pele arakuire hwaĩ akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Albert Einstein mũciĩ wa São Paulo bũrũri-inĩ wa Brazil. Pele akoretwo akĩrigitwo kansa ya mara na marigitari maugĩte ciĩga imwe ciake nĩ iratigire kũruta wĩra. Pele nowe muthaki wanahotana gĩkombe kĩa World Cup maita matatũ agĩthakĩra timu ya Brazil mĩaka-inĩ ya 1958, mwaka wa 1962 na mwaka wa 1970. Ningĩ nowe muthaki wa bao nyingĩ makĩria bũrũri-inĩ wa Brazil afungĩire Brazil bao 77 ngucanio-inĩ 92. Wonderful. Thank you very much. This way, please. Can you get that phone down? Can you put the phone down, please? But then we have to do something. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo na ithuĩ kuma twambĩrĩirie mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege. Ngakwendera ũtukũ mwega. Director wakwa aranjĩra atĩ ngũtige moko-inĩ ma Simon Kibe agĩkũrehera tabarĩra ya wathirĩkũ. Mbere nĩ kuga rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Esther Wanjikũ wa Karanja kana nyina wa Macharia ũcio tũmĩte mũke gĩikaro gĩkĩ, na rĩu wa mbere nĩ kũmũgwata ũgeni. Mũtumia ũyũ nĩwe wĩtanĩte tondũ kwĩna ũndũ ũramũthĩnia matarania mana kũrĩa mwana wake athire. Ngamũgwata ũgeni gĩikaro gĩkĩ nĩgetha twaranie na inyuĩ nĩgetha mũndeithie ũrĩa mwana ke wakwa gwĩtwo Steve Macharia angĩoneka tondũ nĩ ũrĩte. Macharia ingĩtua kũheana ũhoro wake no njuge nĩ mwana wa kana harĩ ciana iria ingĩ ndĩ nacio, na njuge nĩ mwana ũrarĩ mwega na nĩ mwana ũtararĩ haro, nĩ mũhoreri o ta ũrĩa mũroneka mũhana.
na nĩ ararĩ mũndũ wa gwĩcarĩria indo ciake nĩ tondũ ndoiga ũguo ararĩ kĩo ndaraikaraga gĩikaro kĩmwe arathiũrũrũkaga o hau area ĩyo ya Rũirũ akĩrora indo ciake nĩ ararĩ na tukutuku na nĩ ararĩ na kĩnyothi na nĩ ararĩ na kamũciĩ gake karĩa aragĩikaraga kamwe na kamwe akaiga kĩnyothi na kau kangĩ agagĩkoma. Stephen Macharia orire na njĩra ĩna kĩriga mũno arĩ mwena wa Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu kũringana na ũrĩa nyina atarĩirio. Nĩ ngwenda kuga atĩ kwarĩ mweri 22 mweri wa 2 Stephen Macharia agĩũkĩra ta andũ arĩa ũguo mokagĩra na rĩrĩa arĩ wĩra-inĩ wake hau Kĩnyothi nĩ hokire mwanake mũrata wake na akĩmwĩra amũhe macini ya gũthambia ngari tondũ ndoiga Macharia arĩ mwĩcarĩria nĩ arĩ na macini ya gũthambia ngari yake na akĩmũhe akĩmũrutĩra akĩingĩra nyũmba akĩmũrutĩra macini ĩyo. Mũrata ũcio niĩ ndimũĩ rĩtwa no kũigua njiguaga nĩ okire na mũrata we agĩtia macini ya gũthambia ngari na akĩmũhe na makiumania moimania ũndũ ũrĩa niĩ itangĩhota kũheana mũno. Macharia athire hau he tukutuku nĩ wamenya harĩa he tukutuku kĩhunguro haha ndaraca-inĩ tondũ nĩarathiũrũrũkaga gũkĩrora indo ciake ũrĩa ngũrire kuma kĩambĩrĩria. Athiĩ hau tukutuku-inĩ rĩ o arĩ hau tukutuku-inĩ akĩhũrĩrwo thimũ. Ahũrĩrwo thimũ rĩ mwanake ũrĩa oigire nĩ ahũrĩirwo thimũ rĩ ũcio makoragwo nake hau ha tukutuku acio makoragwo ro area rĩ oigire ahũrĩirwo thimũ no we ndamenyire no ahũrĩirwo thimũ nĩ we anake mũhũragĩrwo thimũ hau agahũrĩrwo thimũ akambĩrĩria gũthiĩ na magũrũ na ndanakwĩra nĩ atĩa eka koguo acio matiamenyire nĩ atĩa no arĩ hau. Thimũ ĩyo yahũrirwo nake matingĩmenya ahũrirwo nũ tondũ matiakĩaria no athire akĩaragia. Athiĩ akĩaragia rĩ nĩ twacokire tũkĩmenya thimũ ĩyo yahũrĩtwo nĩ mwanake ningĩ ũngĩ mũrata we akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũka ndĩ Gĩtothua ndĩrathondekerwo redio ho ũke ũngore ho. Amwĩra ũke ũngore hau ndĩ Gĩtothua ndĩrathondekerwo thimũ rĩ Macharia ndagĩcokire na mũciĩ athire Gĩtothua. Athiĩ Gĩtothua atĩ agĩikara hau harĩ ha redio hau ũcio athondekagĩrwo redio ndagĩka itiathirire 20 ndagĩka itanakinya 20 rĩ nĩ hokire mwanake ũngĩ ũrĩa itarerwo nũũ no taramenyeka nũũ agĩũka Macharia maikaire hau thĩ na mwanake ũcio mũratawe wamwĩtire agĩũka ngari hoka ngari mwanake ũcio agĩta Macharia nake mwanake ũyũ ũngĩ agĩciria atĩrĩrĩ wamwĩtĩte Gĩtothua nĩ moyaine nĩ mũratawe koguo ndatindĩrĩria akĩbũtha agĩciria athiĩ mari acoke. Macharia ndacoki. Macharia nĩonekire toyaine na andũ acio nĩ tondũ hatiagĩire commotion nĩ Macharia tuona gũthiĩ atĩathire. Nĩ ngari ĩhana atĩa na nĩmahotire kuoya number plate? Oigaga ndoire oigaga ndahotire kuoya tondũ ndeciragia nĩ ũndũ mũũru. Rĩu akuga ndahotire kuoya rĩ gitĩrĩ Macharia ndagĩcokire hau ndacokire macionanire rĩngĩ atĩ mwanake aikaraga akĩhũra thimũ ahũra thimũ akĩigua thimũ ndĩrathiĩ Macharia nĩ arengwo. Kumanagia na hau ũguo nĩguo Macharia rĩu niĩ ingiuga orire. Kumania na hau mĩhang'o ya kũmwetha ĩkĩambĩrĩria na ndĩrehete umithio oro wothe. Rĩu nĩguo ndĩrakiugire atĩrĩrĩ nĩ tũgĩũke tũgũkaĩre tondũ borithi matirĩ ũndũ matũteithagia naguo mũndũ gwĩtwo Kibe ona maũndũ marĩa maguo nĩ gũkorwo makĩheanwo nĩo maciheanĩte ona thimũ tũtirĩ tuona tũtirĩ ũndũ tũĩ na tũtirĩ kinya tũkinyithĩtio ona rĩrĩkũ. Tũthiĩte borithi nyingĩ tũgathiĩ bangainĩ kuga nĩ borithi nyingĩ na ingĩ ndingĩcimenya tũgathiĩ Mũthaiga tũgathiĩ Rũirũ tondũ nĩguo aragĩikaraga na tũgathiĩ mathibitarĩ tũkaheana mbica acario kũndũ kũngĩ mamocarĩ-inĩ tondũ mbũri ĩkũra yethagwo harĩa ĩrĩaga na ĩtarĩaga. Tũtiroiga nĩ mũkuo tũroige muoyo no rĩrĩ no nginya gũgĩethwo kũndũ guothe kũrĩa gũkĩrĩ andũ arĩa angĩ twĩke ũrĩa andũ mekaga
passport tutire nacio no twina riri kibandi. Hihi nĩ mũkuruhanagia mawĩra make arata na mũikarĩre wake na kũũra gwake? Ndingiuga maũndũ eigĩranĩtie namo matarĩ mega, na Macharia atũraga Ireland acokire gũkũ nĩ gũthũkĩrwo nĩ mwĩrĩ. Athũkĩrwo nĩ mwĩrĩ nĩguo kire agĩũka hau wĩra-inĩ ũcio wake, kanyũmba kau gake akĩte ga gũkomborithia. Akiuga tondũ nĩ mwĩrĩ nĩ ũhatĩkire mũno, ona ndahotaga kwanĩrĩra, ndaragia mũno tondũ ndarĩ hotaga kwanĩrĩra, ndarĩ thauti. Rĩu rĩ ũhoro wake rĩ ũrĩa itangĩhota gũkiuga mũno na itangĩhota gũkana ta mũciari nĩ atĩrĩrĩ kibe. Mũndũ ũgwĩtwo Macharia rĩ nĩ mwanake tawe. Rĩu rĩ mũndũ ta mami wanyu rĩ ũguo waiga ndiũĩ ũndũ mũru areingĩranĩtie naguo. Hihi nĩ mũndũ ũhana atĩa kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmuona? Stephen Macharia nĩ mũndũ warĩ mũceke na wa mwĩrĩ mũtheri. O rĩngĩ ndoigana nĩ mũndũ ndararĩ mũkuhĩ na ndararĩ mũraihu mũno, ararĩ mũndũ wa gatagatĩ-inĩ ta wa biti 5 na inji ta 4 kana 5. Na ndoigana nĩ wa mwĩrĩ mũtheri, na thĩinĩ wa mwĩhumbĩre wake nĩ arendete kwĩhumba o nguo ici ciũkĩte irĩhumbwo nĩ anake cia magegania tũkuo tũceke. Na nĩ guoko-inĩ, thĩinĩ wa guoko-inĩ gwake nĩ aracoretwo tattoo ĩyo ĩrandĩkĩtwo only God can judge me. Rĩu ũguo nĩguo arahanaga na ũguo nĩguo aratariĩ, na ndararĩ mũndũ mũnegeni. Magego make ti magego manene, nĩ magego manini, na ndaroimĩte magego handũ haha. Ana gũtuĩka ndirakĩmĩrorete makamburu haha mbere ndarĩ magego na mamwe maroimĩte na magego make mothe. Na nĩ endete gũikara atumĩtie, ndathekaga mũno. Nĩ wa mĩaka 44 tondũ nĩ wa 76. Marĩ na mwĩhoko nĩ ekuonekana. Nĩ ngoretwo na ruo rũingĩ rwa mwĩrĩ mbere, na rĩu itaramuona ndĩraigua ruo rũingĩ mũno, ngorwo nĩ hinya, ngaremwo nĩ kũrĩa ona kũng'ara gũkorwo na ng'arĩte, ngahinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ ona ngoragwo ndĩ mũrwaru ona mbere, ngahinyĩrĩrĩka mũno nĩ ũndũ wake. Na ngoiga atĩrĩrĩ atĩ korwo no ndĩmuone ngoro yakwa no ĩgĩe na thayũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ahotaga na nĩ egũteithia hihi tũmuone. Na ndirĩ na nganja harĩ Ngai tondũ ndĩ mũhoi Ngai, na ndirĩ na nganja harĩ tabarĩra ya wathirĩkũ atĩ no ĩtũteithĩrĩrie tũkinye makinya marĩa tũtahota gũkinya, na marĩa tũrathiĩ tũgakora nduma nene tũkaga mũndũ ũngĩ tũkinyithia tũmenye kũrĩa arĩ tũmuone. Tondũ niĩ korwo no ndĩmuone Macharia tondũ ndĩraigua ruo mũno, no njigue ta ngũhona hanini. Tondũ ta rĩu nĩ waigua irathire mwaka mũgima, o rĩrĩa ũrathiraga nĩguo arorire, ona ndirahonetie. Niĩ na niĩ na mũrimũ ũyũ wa kũgũrũ gũkũ mĩaka 20 ndũraga ndĩ mũrwaru. Rĩu rĩ nĩ hinyĩrĩrĩkĩire mũno tondũ Macharia nĩwe ũrangũragĩra indo cia kũrĩa ndĩ gũkũ. Niĩ thamiri ciakwa ngatambire Ngai akĩnyonia na kĩoneki Macharia ũkĩte na mbagi, na ngĩũka na akĩingĩra nyũmba, ngĩcokera rĩa kerĩ. Njĩtĩkagia arĩ muoyo, ndĩretĩkia arĩ muoyo. Ici nĩcio ciugo cia mũtumia ũyũ kũrĩ mũriũ wake. Niĩ nĩ nguga Macharia, ona angĩkorwo nĩ ũrahinyĩrĩrĩkĩire nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, nĩ kaba ũngĩanjĩrire niĩ ta mami wanyu, na nĩgetha tũtuĩke a gũteithania. Na rĩu nĩ ngũgũthaitha, nĩ hinyĩrĩrĩkĩire mũno, nĩ ũĩ ũguo nĩ erĩga kũndiga, na nĩ ũĩ ndũraga ndĩ mũrwaru mĩaka 20, atĩ ihinda rĩrĩ ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩire mũno na ngathĩna ngoro. Na tondũ Macharia nĩ ngũrereirio na nyũmba ya Ngai, nĩ ingĩhoya ũringwo nĩ tha, ũigue tha, ũcoke gũcoka mũciĩ ũhe rĩo ũngĩkorwo ũrĩ. Ciana cia nyũkwa nĩ hinyĩrĩrĩkĩire mũno, nĩ maremetwo nĩ kũruta mawĩra mao othe, gũtirĩ mũndũ wĩna thayũ thĩinĩ wa ngoro yake. Twagũthaitha angĩkorwo wecirie tondũ wĩ mwethi wa indo wathiĩ gwetha indo na ndũgũtwĩra, twagũthaitha ũcoke mũciĩ, ndagũthaitha ũcoke mũciĩ. Na rĩu ningĩ nĩ ngũcoka njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũrata ũcio waku wakuoire, ũcio wagũkuire na ngari, arĩ mũrata tũtamũĩ, nĩ oĩ harĩa ũrĩ, please akwĩre ũcoke mũciĩ,
na mucoke nake muke guku mucie na nigetha ngoro citå igä kĩhurũko tũtirĩ na maũndũ maingĩ twĩ namo na tũtienda kũmenya maũndũ maingĩ no twenda tu o tũcokerere na wata ũyũ othe marona ũhoro ũyũ ũrehetwo tabarĩ ĩno wathire kuoya Inooro acio othe marona maranyona haha mangĩona Macharia handũ hothe mamwĩre mami wao ena kĩeha na bamĩrĩ yothe ĩna kĩeha na nĩ agĩte gĩkindĩrio ĩna thĩna mũingĩ ni ũndũ waku gũkorwo ũtaroneka kũrĩ ũrĩ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũrahota gwĩka kana tũngĩhota gwĩka ũtarĩ hamwe na ithuĩ twagũthaitha ũcoke mũciĩ. Stephen Macharia Karanja ũcio nĩ mami wanyu tũkwaragia nake ena kĩeha kĩnene akahinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa gũkwaga mĩeri ĩrĩ nĩrĩkĩtie gũthira na ndũmenyekane na kũrĩa wathire arĩa mũciaranĩirwo nao onao nĩ matwethete mũno magĩtwĩra tũteithie itu kumenyana kuria Stephen Macharia Karanja athire leo nĩ ũrabatarania waranirie nao weyumerie harĩa hothe ũrĩ kana mũndũ ũngĩheana ũhoro makĩria wĩgiĩ Stephen Macharia Karanja. Stephen Macharia Karanja wathire kũ? Coka na mũciĩ famĩlĩ yanyu ĩgĩe na thayũ wa ngoro na meciria. Njĩtagwo Simon Kibe. Nimukamanyithio gĩkuũ gĩa Peter Thuo Mũruga nĩ wa Gĩthũrai Kibo ararĩ mwana wa atigĩrĩ Francis Mũruga na Virginia Wanjirũ a Kariũa nĩ mũthuri wa Luso wa Boi nĩ ithe wa Rosario Wanjirũ, Vincent Mũruga, Mercy wa Irimũ, James Kamau na Grace Wanjiko nĩ mũrũ wa nyina na Maina Wanjiko, mũtigĩrĩ Mwangi, Zachary, mũtigĩrĩ Thomas, Lucy na Charity niguka wa Peter Thuo na Zena na Aga andũ maracemania gwake Gĩthũrai Kibo na Hot Point Gĩthũrai thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital mortuary wa kerĩ mweri wa Januari thaa 1 rũcinĩ. Mitha ya mathiko ĩgakorwo kanitha wa St. Cecilia Catholic Church, Kariũa Village, Kandara, Murang'a County kwambĩrĩria thaa 4:30 rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩra kwa mũciĩ Kariũa. Ũkome thayũ, Peter Thuo Mũruga. Nimukamanyithio gĩkuũ gĩa Samo Karũga Njoroge kana Kũruka nĩ mwana wa tigaire Raymond Njoroge Kũruka na Mary Warĩnga Njoroge nĩ mũthuri wa Sara Wanjikũ Karũga nĩ ithe wa Kezia Warĩnga wa Mbura, mwarimũ Salama Wanjikũ Karũga, head teacher wa Juveniles Gĩtaũ Primary, Caroline Kanini, Lilian Wangarĩnjiri wa Rũngai, mũtigĩrĩ Simon Njoroge na Elizabeth Njeri Mũrĩithi wa Narumoro. Maciranĩirwo na Leonard Njau wa Tua, Matthew Mũngai, Jane Njeri wa Rũthiro-inĩ na Beatrice wa Mũhumwangi wa Kĩamba. Father-in-law wa Karanja Kahĩa wa Mbura, Njiri Ngatia wa Rũngai, Alice Njoroge Assistant Chief wa Njiko na Stephen Mũrĩithi wa Narumoro. Kũracemania gwake mũciĩ Banana Thĩmbĩgua. Mwĩrĩ ũkarutwo Nazareth Hospital mortuary Jumanne mweri 3 wa Januari thaa 3 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Banana. Ũkome thayũ, Samo Karũga Njoroge. Nimukamanyithio gĩkuũ kĩa Julia Wanjikũ Kĩmatho nĩ wa Tabuga Farm Lanet nĩ mwana wa tigaire Thuo Njoroge na Nyoka Vicolity. Mũtumia wa mũtigĩrĩ Samo Kĩmatho Njaga nĩ nyina wa Duncan Kĩmatho, Monica Kĩmatho, mũtigĩrĩ Stephen Maura Kĩmatho na Stella Kĩmatho. Sister-in-law wa Duncan Mũigai na Veronica Wambui. Nyacirawe wa Lilian Wangui, Jane Imali, Rufus Macharia na Jackson Mang'oli. Nĩ cũcũ wa Sami Mwaura, Dennis Kamau Macharia, Sami Kĩmatho, Trevor Mang'oli na Ngaingĩ. Andũ maracemania Pyramid Hotel Naivasha na mũciĩ Tabuga Lanet o mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home Naikuru mũthenya wa Jumatano mweri wa Januari thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCA Tabuga Church
na thutha mathiko gwake Tabuga Famlanet na Kuru County. Githia Gethayo Julia Wajiko Kemotho. Nimukumenyithio gikugia Teresia Wangari Mwangi no wa Naivasha Villa View Estate kionekanire mweri 27 mweri wa December ni mwana wa atigaire Elijah Mwangi Njuguna na Tebitha Wairimu Mwangi mutumia wa Mutirisa Mogwatha aciaranirwo na Jane Wambui, Eunice Wanjiko na Joseph Njoroge, nyina wa Mwangi na Mary Kabango na Joyce Munywana Rosemary na Jane Wanjiko mwari muthoni wa mutigaire Kabango na Wanjiko kuracabanio gwake muciĩ Naivasha Villa View Estate Pyramid Hotel Naivasha na mũgũnda-inĩ wake Karura Gilgil. Nĩgwakorwo na igongona rĩa mitha mũthenya wa kerĩ mweri 3 mweri wa Januari kanitha-inĩ wa St Anthony Catholic DCK kwambĩrĩria thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo St Anthony DCK wa gatatũ mweri 4 mweri wa Januari thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ Karura Gilgil. Okame thayo Teresia Wangari Mwangi. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa John Njau Kĩbui nĩ wa Rothito Village Dagoretti South kĩrĩa kĩonekanire mweri 13 mweri wa December thutha wa mũtino kĩharo-inĩ kĩa Lucelle bũrũri-inĩ wa Qatar. Nĩ mwana wa Peter Kĩbui Njau na Grace Nyambura aciaranirwo na Anne Wanjirũ na Mary Wangari. Nĩ gacucu ka ithe na nyina wa Salome a Rũthimĩtũ. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Rũthimĩtũ kuhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Marsh Funeral Home Nairobi Jumamothi mweri 31 mweri wa December thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Sacred Heart Catholic Church Rũthimĩtũ. Thutha ũcio mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ kũrigania na Rũthimĩtũ Primary School. Gĩthia Gĩthayo John Njau Kĩbui. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa George Kariro Mũrũngarũ nĩ wa mĩagayo-inĩ Caroline Sublocation Kĩmathi Nyĩrĩ. Nĩ mwana wa mũtigĩrĩ Abiod Mũrũngarũ, Isabel Wangui na mwendonĩrĩ Esther Wairimu. Nĩ mũthuri wa Ida Wanjiko Kariro. Nĩ ithe wa Sharon Wangeci na mwendonĩrĩ Joan Mobi. Maciaranirwo na Dumia Maina wa Mahiga, mwendonĩrĩ wa Njohi Kahũthia Mwĩhu Mathenga.